Nituroria through committee ya transport kuda turoragia ciuria icio kana tukoretwo tukiuria ciuria icio minister metekire boda cithiaga inspection ta ngari uraithiaga inspection tondu accident nyingi ironeka tondu boda ici tiroragwo itikoragwo na uigirireku na yeti ni irakuwa andu na no turoria ningi ugithie mathibitari maingi ona gwi thibitari imwe riu cithondekete ward cia andu a boda nundu wa accident tungihota kunyihanyihia atia garama ya urigiti ni wega nake mundu wa boda wothe aigire thini wa NHIF akorwo na kandi ya NHIF nigetha ririagia na hatika ya mutino wa barabara agatiga kuhinyiriria family yake ona kuhinyiriria we mwene tondu thirikari ni kirehete horo ucio wa insurance na tungikira maundu mau uritu niguona ta tukugia na uigiriruku thini wa urutwero wa boda tondu ciana citu tutingicira cigicoke mucii na boda ni ciokire na tondu boda ni ciokire handu hatu cicokie tucieherie na ni iraruta wira mwega ni twikire mikakati ire yagiriire na watho hinyiririo na maundu mau mutike ma ukinyania na bururi witu ikara we mwega hatari mundu kuhinyiririo ri onge.